na kiongozi shupavu, msichana ambaye amesimama imara na jamii yetu, Mheshimiwa Gacheri Gaito. Mokindori harambe! Harambe! Andå må Kindori nä inyuä maumä å guo nä mwendete Rigathĩ wa Gachagua. Njamba nä ä no nä we twetereirie twamwerekera. Atumia mwä gå kå, jenzi mwä kuo. Niĩ ndĩrenda kwĩra thirikari nĩ tũronire mararutire mwanake mũciĩ, maramũtwara Central Police Station, maracoka maramũruta maramũtwara Karura Torture Chambers, wakaua kijana wetu. Thirikari ya kũraga ciana citũ nĩ thirikari ya kũrũmĩrĩra, nĩ thirikari ya kũhe kura. Waende wasiende, wasaliti waende wasiende, wezi waende wasiende. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jena jamba ya Kirinyaga ĩtangĩendia rũrĩrĩ, ĩtangĩendia andũ a Kirinyaga. Aheirwo milioni 20 nĩ Ruto endia rũrĩrĩ akĩmwĩra ndakwenda. Senator Kamau wa Mũrango. Mokindori Mokindoria harambe harambe. Uyo nĩ Mokindori mukĩte ũguo nĩ ũndũ wa njamba ĩtagwo Rigiji, ona mameruta karagita ka wĩra kamomorire kĩrĩma na rĩu karamomora State House. Nĩguo harambe. Nguga kaũndũ kamwe nĩ ũndũ wa mathaa. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ anake meitũ matekũthiĩ na mbere na kũragwo Tangi. Mabetia banini makanyitwo nĩ borithi magatecwo makoragwo. Nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ maroneka ta thendi kana makoneka aciari mahote kuma tekiene. Ngenda kwĩra arĩa maramoraga atĩrĩrĩ matongoretio nĩ president. DIG Lang'at no nginya ngerisaini. Gũtĩngĩboteka thĩinĩ wa igoti rĩa ngũkũ gũtĩrĩ onyenje ngĩona ĩngĩkorwo ĩna kĩora kĩboto. Kwoguo no nginya resign nĩketha ũthuthurio thiĩ na mbere. Gĩteguo bau bangĩ nĩ kabũa watho guothe marareta wa kabũa mathũkia arĩmi meitũ tũtĩtĩkanĩra na muguo. Kana teguo harambe harambe. Ndũgĩkeithio ũcio mũriganĩtio mwĩrĩ nĩ akeithio nĩ mzee wa Impoma. Asanteni sana. Niko na aliyekuwa mheshimiwa wa Kirinyaga Central, Mheshimiwa Munene wa Mbungu. Mokindoria Kirinyaga Central, Kirinyaga Central. Andũ a Mokindori nĩ mũkenete nĩ kũmũretera njamba ĩno Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra na kĩama kĩa DCP. Harambe harambe. DCP DCP nĩ niĩ Wambũgũ ũrĩa mũrutĩire wĩra akĩmũretera mabarabara, akĩmwakĩra macukuru, amũbambaca na kwaragania, akĩmũretera tiveti. Wambũgũ arudi, Warombo arudi, kazi endelee. Nirudi na DCP, nirudi na DCP. Harambe harambe. One time Gacoki Gĩtale, Gacoki Gĩtale.
Wambogo arudi. Atakuma ndathi alikuwa nyitanire. Harambe. Mojo karie kanya kau temurutira wera. Wirothi na mbere. Na andu a Mukinduri, andu a Kenya Central nindimuendete. Mojo akaria wera wakwa nirudi. Wambogo na Rigiji. Wambogo na Rigiji. Harambe. Thank you. Haya, harambe. Harambe. Niko na kijana wangu, kijana shupavu, MCA wa Baragwe, Mheshimiwa Mathenge. Mukindori uko nyuma Mukindoria nemukeneto kuona Rigiji goko inyunde moruga mumandi CP inyuene mukaumira 2027 toluthura Rigathi wa Gachagua neni ndare petition barakero ya kotonda ngebewa na ngiuga Kindiki ndagapishwe na mwaka wa 2027 ndena masiro suntokothi na tosinde na Rigathi wa Gachagua negakorwo erebene nemukathura Rigathi wa Gachagua nimega na makaro mara Rigathi wa Gachagua arafu ndemoria ndo ma Mukindori nderigwate mona kamubango murabangira kama wa murango ate murenda kumuruta baba seneta mumotwendo murenda kuruta kama wa murango seneta mumotwendo na kegaceri gaito nimugo gacokia tano tena na riu ndemoria ndo ma Mukindori bauba kama wa murango nimukambanga ndweke seneta ngai wa murathime. Harambe. Nitoiguithania andu a Mukindori. Nimwakena. Ona ithuĩ nĩtwakena nĩ mwatwamũkĩra na nĩtwacokia ngatho mũno. Mamu nasimama hapa. Haya, huyu Wangeshi. Haya, wacha aseme jambo. Harambe! Harambe! Mimi naitwa Wangeshi Waroe. I'm here for moral support. Ni mimi naitisha kiti ya mbunge Mwea constituency. Na saa hii tumesema wanarika lazima tukumbukwe, si ni kweli? Majenzi mko, wana youth mko, tutafight mpaka tupewe chances, si ndio? Lazima tusimame, hatutauawa tena na ni lazima tufaitie haki zetu, si ni kweli? Harambe! Kura zote ni za hii team Rigiji na mama. Asante.